nene ya Ngeretha nĩyo yagĩkũmithia maumĩrĩra na ũrĩa magĩkorwo makĩrĩkĩrĩria kuumĩrĩra kana gũkorwo makĩrĩkĩrĩria kĩrabu kĩa Everton gĩkorirwo gĩkĩhũra kĩrabu kĩa Nottingham Forest bao 2-0 ndĩraugĩte haha irathi wa gĩbindi gitũ kĩa mathako. Aston Villa ndĩrakiugire nĩ mekũrumia Bournemouth na magũgĩthikĩria ũguo, no kĩrabu kĩa Crystal Palace yakorwo gĩkinyanĩra kĩrabu kĩa West Ham na bao 5-2. Kĩrabu kĩa Aston Villa kĩhũrire Bournemouth bao 3-1. Nayo mbĩtĩka ya mũthia imona cia Liverpool ciaga hadafu ya gĩtĩo na kũrĩa Craven Cottage kĩharo kĩa mũciĩ gĩa kĩrabu gĩtagwo Fulham makorwo makĩhũrwo bao 3-1 na thutha wa Diogo Jota gũcokereria kuma nguraro thĩinĩ wa mbĩtĩka yake ya kerĩ akorwo agĩbunga thĩinĩ wa mbĩtĩka ĩyo. Manchester City kana Manchester United thutha wa kũrĩkia marĩ na ndurũ ya bao 3-3 nginya gĩbindi-inĩ kĩa nyongerera kĩa ndagĩka 30 maumanĩrie ndurũ ya bao 3-3 na kĩrabu gĩa Coventry City arĩkĩreka rĩa semifinals rĩa gĩkombe kĩa FA kana Football Association kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Wembley mathiĩ mĩtutu ya penalties. Manchester United mahotanire na mĩkwanjo 4-2 kũu nĩ kuga mĩkwanjo 4-0 na gũkorwo makĩrĩkia kũgata tigiti wa gũthaka kĩreka rĩa finals. Rĩu gĩkombe gĩkĩ gĩgakorwo gĩtigara kũrĩa Manchester kuona final gĩkombe kĩa FA kana Football Association gĩgakuruhania Manchester United magĩthaka na kĩrabu kĩa Manchester City thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩa finals kĩharo-inĩ oro kĩu kĩa Wembley kĩrĩa nĩkĩo kĩharo gĩa gĩbũrũri na kĩharo bũrũri-inĩ wa Ngeretha na nokĩo kĩharo gĩa timu ya bũrũri ya Ngeretha. Koguo tũgĩeterere mbĩtĩka ĩyo gagĩkorwo kĩrĩ na cama mũno makĩria final cia FA mwaka ũyũ wa 2023 mwaka wa 2024 gĩgakorwo gĩkuruhania Manchester United na Manchester City. Nĩ wega ngakorwo ngĩkũmithia atĩ nakuo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Spain mbĩtĩka ĩrĩa gũkorwo ĩgĩkĩambĩrĩria ndauma mĩtambo-inĩ nĩ 4:00 nĩ mbĩtĩka ya El Clasico na kũrĩa kĩrabu kĩa Real Madrid gĩgũkorwo ĩkĩnyitwo nĩ kĩrabu kĩa Barcelona kĩharo-inĩ kĩa Estadio Santiago Bernabeu na kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Madrid bũrũri-inĩ wa Spain. Ririkana atĩ kĩrabu gĩkĩ kĩa Real Madrid nokĩo gĩthiĩte na mbere na gũkorwo gĩtongoretie harĩ mũrũgamo wa ligi nene ya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Spain kĩrĩ na mwanya wa pointi 7 gĩtigĩte namba 2 na pointi 7 koguo nĩ mbĩtĩka gũkorwo ĩkĩrĩ na cama mũno mũno makĩria. Ona nĩndakiuma mĩtambo-inĩ tũrũtangaja nĩ gũthiĩ rĩu gũkorwo ngĩkĩrorera mbĩtĩka ĩyo ĩgĩkorwo ĩkĩrĩ na cama mũno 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 makĩria. Hatirĩ rũtangaja hau nĩho ngwĩkĩrĩra gaturumo ũtambũrũki witũ wa mohoro ma GTN 3:00 na gĩkorwo ngĩkũmenyithia atĩ rĩu niĩ nawe tũgacemania mũthenya wa rũciũ na ciakĩrĩkia kũgera 7:00 cia mĩaraho ũrĩ hamwe na 1:00 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa GTN 7:00 na rũthiomi rwa Gĩkũyũ na GTN 1:00 na rũthiomi rwa Gĩthweri. No ĩndĩ nĩ wega angĩkĩrore andũ arĩa maragĩthiĩ na mbere na